launch of the state of the judiciary and the Ndugamano gatagati ka ruhonge rwa magoti na thirikari nene nicokereirio ringi. Rita riri Mucirithania munene David Maraga akiorota mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na gukorwo ari kihumo kia mathina maria makoretwo magomeire ruhonge ruru hari uruti wira waruo. The president's disregard of court orders does not bode well for our constitutional democracy and is potentially a recipe for anarchy. The government cannot demand of its citizens the obedience of the law. It is itself disobeying with abandon. Itua ria President Kenyatta kwa kuhetithia majaji 41 aria mendekithitio na kamiti ya kuramata ruhonge rwa magoti ya JSC rikioneka gukorwo ri murakaritie Maraga akiuga undu uyu niguo ucungiriirie muhatikano wa maciira igoti-ini kuona gutire na majaji ya kuigana haha akimuthingata President atia watho wa igoti na amure majaji ya na ihenya toria kwahoteka. The constitution, as the two multi-judge court cases held, requires you to appoint judges recommended to you by the JSC, which you have refused to do. Akianirira gucokereria kwa magoti matiganite ihinda-ini riri ria COVID-19. Maraga ugite igoti ria migunda na maria maturigicĩirie ri na majaji 33 na maciira 16,457 maria makomete. Igoti ria gucokia ciira riko ri na majaji 15 na maciira 7,315 na igoti ria wandikani na maciira ri na majaji 12 na maciira 13,197 maria makomete. It is important to clearly and categorically state that this shortage of judges and the near paralysis of court operations has been caused by the President's refusal to swear in the 41 judges recommended by the Judicial Service Commission in July 2019 for appointment to the Court of Appeal, the Environment and Land Court, and the Employment and Labor Relations Court. Kuringana na President Kenyatta gitumi gia gukorwo atamurite majaji ya 41 ni gukorwo amukirite riboti cia kuonania aingi ao matire na uigĩrĩrĩki. Undu uria na thengia wa guthing'ĩrĩrio arute riboti yo na aria makuruhanĩtio nayo atariĩtĩkĩra. No kuringana na Maraga rũng'athio rwa gũtĩa watho wa igoti thirikari-inĩ na mũrimũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda. Wa ica ikuhĩ akiorota mũmori wa nyũmba cia ikaria mwena wa Kariobangi na Rwai-inĩ thirikari ona thengia wa igoti gukorwo rĩrũgamĩtio mũmori ũcio. Mutugo uri ugite waya kwerekeria bururi gacira koru otiga President ayumirie na gutongoria bururi hari gutia watho. In some of these cases, the victims have suffered paraplegic injuries. Yet, the government has failed to settle these decrees. How can we expect God to bless our nation when we are so callous to the most desperate in our society? Maraga akiongerera ugite igeria ria kugia gikaro na President Kenyatta niguo gwetha kihonia kia ndũgũmano ĩno nĩ rĩringĩte higano gwa itua rĩake rĩa kwenerera maũndũ maya kĩng'ang'a-inĩ. Na twire Justice Maraga, President Uhuru ti mũhũri kana rubber stamp ati akuga oro ũrĩa erwo nĩ Maraga ati niguo agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na korwo Justice nĩ arĩ na hinya wa ku-appoint rĩ, agĩrĩirwo no ku-appoint. No agode na hinya wa ku-appoint rĩ, koguo nake President nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, andũ aya ndareherwo nĩa? Number one, nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, andũ acio othe marehirwo nĩ Chief Justice mena integrity issues. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.